Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ugitiritwo ni Ngai na ukamenyererwo ni Ngai, akagirio korwo wi kaburi-ini, akagirio korwo wi thibitari, akagiria ukorwo wi murwaru. Ucio ni utugi wa magegania uria utuhonoketie rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Mwathani arogocwo. Nie ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai na ni hotanirwo ni Ngai. Githe arutwo matiahotanire ni tondu wa uira wa tunua twao. Nie nguhotana ni uira wa kanua gakwa tondu ni menyete ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uhotanire. Niwe undigithukanitie na mirimu, niwe undigithukanitie na wara wothe no hika wothe wa Saitani, na niwe undigithukanitie na mirimu yothe na mathina mothe. Ngai uyu akahotanira. Onawe umbura na kanua gaku nigetha uira ucio waku utuike uhotani kiugo-ini kia Ngai. Uga Jesu ni muthamaki na Ngai uyu ni ahotanire. Ngai uyu ni andirikanite, ni andigithukanitie na gikuo, akandigithukania na mirimu, akandigithukania na mathina mothe. Nani toria Ngai uturaga muoyo ngutura ngugocete na ngukenetie na ndikainamirira mihianano na ndikahoya ngai cia mbari thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Umbura na uira wa kanua gaku uge Jesu ni muhonokia, Jesu ni muriithi, Jesu ni mwathani. Na uge Ngai uyu ni undirikanite, Ngai uyu ni uhotanire, Ngai uyu ni wikite maundu mega. Uguo ndina undu wa gutuma njokerie Ngai witu ngatho, ndina undu wa gutuma nenehie ritwa ria Ngai witu ni tondu wa utugi no nene wake. Ndarekereria hinya wa Roho Mutheru thiini wa kigongona-ini giki kia Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mutheru thiini wa ndungata-ini ici cia Ngai, ndohora aria othe mohetwo rucini ruru na ndaria kirathimo iguru ria andu a Ngai. Wega no tugi wa Ngai uroikara iguru riaku, thayo na gikeno kia matu-ini kirotwarana hamwe nawe. Ndagutigithukania na mitino yothe ya Saitani, ndagutigithukania na roho wothe wa mikosi, ndagutigithukania na wara wothe wa Saitani, no hinga wothe wa daimono, roho wothe wa sorcerers, roho wothe wa rogi na araguri, ndagutigithukania naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Magongona mothe mararutwo ndagika-ini ino na ithaa riri ni tondu wakwa matiekinyanira na matiegacira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Magongona mothe mararutwo ni tondu waku nigetha uharagane uthire. We ndwithira, tutiithira, ni tugutura muoyo tugocithagie ritwa ria Ngai uria uri hinya muno. Utorania wa Ngai witu uroikara iguru ritu, no nene wa Ngai witu uroikara iguru ritu. Thayo no tugi wa Ngai ariu na aria ithe witu uronekana iguru ria miumagarira yaku na mihundukire yaku. Ndukanae kugwatio ni mutego wa Saitani, ndukae kurutwo wega-ini wa Ngai kana kiugo-ini kia Ngai ni undu ona uriku guku muhuro wa riua thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Aria mari mabururi ma nanja ndagika-ini ino na ithaa riri ndarekereria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na ndarekereria roho wa kumutigithukania na uru wothe wa daimono,
roho mutheru wa Ngai akorwo ari hamwe na inyuĩ aria tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndarekereria kĩrathimo na ndamutigithũkania na ũru wothe wa Saitani na mbara ciothe cia mũcukani. Ndathĩrĩria kĩrathimo rũcinĩ rũrũ, wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe nawe. Ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe marutagwo mũthenya wa ũmũthĩ kuma thaa 6 cia ũtukũ arĩ mũthenya wa Friday nginya Saturday gũgĩkĩa. Magongona mothe megũkorwo makĩrutwo tũbũri-inĩ, magongona mothe megũkorwo makĩrutwo irĩma-inĩ nĩ diviners. Moko marĩa mambararĩte igũrũ nĩ tondũ wakwa ona nĩ tondũ waku, ndamahoera kũharũrũka nĩ tondũ hinya na ũtorania wa Ngai nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku kũrĩa rĩtwarĩtwo tũbũri-inĩ, rĩtwa rĩaku kũrĩa rĩtwarĩtwo ũhoi-inĩ wa Saitani, rĩtwa rĩaku kũrĩa rĩragwetwo nĩ ma-diviners, rĩtwa rĩaku kũrĩa rĩragwetwo rungu rwa iria. Ndarĩrutũrũra kuona ndarĩtheria na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane na hinya wa Ngai witũ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa rĩtwa rĩaku rĩoheirwo igongona-inĩ cia ũmaraya, igongona-inĩ cia ũtharia, igongona-inĩ cia ũici, kũrĩa marĩtwa maitũ moheirwo magongona-inĩ ma kũrakaria Ngai wa igũrũ, nĩ twamaruta kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa rĩtwa rĩa ciana ciaku rĩoheirwo, Jehova mũthamaki wa thamaki aroruta marĩtwa macio kũrĩa moheirwo. Mũgambo wa Ngai ũrokinyĩrĩra kũrĩa marĩtwa maitũ marĩ, kũrĩa matwarĩtwo rũcinĩ rũrũ, kũrĩa matwarĩtwo thikũ igĩrĩ thiru, kũrĩa merekeire gũtwarwo. Ndaharagania mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ ũroikara hamwe naniĩ na ũroikara hamwe nawe, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtorania wonekane, hinya wa gũtorania wonekane igũrũ rĩaku kiumagana no kĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Jesu witũ nĩ mũingĩ, ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na kiugo kĩa Ngai wakwa gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũthingu. Eheria ũhinga thĩinĩ wakwa Mwathani, eheria rũthũũro thĩinĩ wakwa Ngai, eheria rũmena thĩinĩ wakwa Mũthamaki, eheria rũthũũro thĩinĩ wa ndungata ici, eheria rũmena no hinga thĩinĩ wa ndungata ici na ngombo cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Roho Mũtheru wonekane igũrũ rĩaku, ũũgĩ wa Roho Mũtheru wonekane igũrũ rĩaku, ũũgĩ wa Roho Mũtheru ũtwarane hamwe nawe, ũcaũku wa ngoro wonekane thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũtũrĩte matũra maitĩte thakame, nĩ tũraganĩte na moko maya maitũ, nĩ tũitĩte thakame na moko maya maitũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ igandĩte nĩ waganu, tũrute igongona-inĩ ici cia waganu. Mũgambo waku reke ũtũkinyĩrĩre, ũtũrute igongona ici cia ũmaraya, ũtũrute igongona-inĩ ici cia ũtharia, ũtũrute igongona-inĩ ici cia maheni. Mũgambo waku nĩ ũkinyĩrĩre ngoro citũ na meciria maitũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mũgambo waku nĩ ũtũrute ũici-inĩ, nĩ ũtũrute matũra-inĩ maya ma ũiti wa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti itherũ nĩ mĩĩrĩ ĩno yũraganĩte, nĩ mĩĩrĩ ĩno ĩgerete ngero, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi Mwathani, nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itagũkenetie, nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itarĩ ndũgũte, no nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ wĩra wa moko maku, tuohere mawĩhia na mawaganu maya. Thakame ĩno nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ĩraitĩka mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Nĩ tũthambie na ĩtũtherie, nĩ ĩthambie na ĩtherie, nĩ thambie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ĩtũthambie na ĩtũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũtigithũkanie na matũra maya ma ũiti wa thakame,
tutigithukanie na matura maya maiyũire nduma ya ũhoi wa Saitani, tutigithukanie na matura maya mainamagĩrĩra mĩhianano, tutigithukanie na matura maya ma ũmaraya, tũrereirwo matura-inĩ maya, ona no kuo tũciarĩirwo, no kuo tũgĩrĩire ciana citũ, no kuo tũhikanĩire na no kuo tũhikĩte, matura-inĩ ma ũiti wa thakame, matura-inĩ ma ũragani, matura-inĩ ma ũmaraya, matura-inĩ ma ũici, matura-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. No mũgambo waku nĩ ũtũrute matura-inĩ maya, tondũ ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ ũrũbonekana na wonekanĩre mĩĩrĩ ĩno, tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩkũinamĩrĩre, mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩkũgoce, mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩgũtungate, mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũramũre ũgatua hekarũ yaku, na nĩyo ĩgũkenagia nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. No rĩrĩ mũthamaki, mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte ũiti wa thakame, mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte magongona ma ũragani, mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte roho wa ũmaraya, ĩiyũrĩte roho wa ũtharia, na ĩno nĩyo wamũrĩte tũiguĩrĩre tha Ngai, tũhotanĩre Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Ringwo nĩ tha citũ, ũtũiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩ tũherete mawĩhia maya Mwathani, nĩ tũherete mawĩhia maya ma ũiti wa thakame, nĩ tũherete mawĩhia maya ma ũragani, ti therũ nĩ tũragĩte, ona ti muoyo ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ, nĩ tũragĩte mĩoyo mĩingĩ. No we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrekanagĩra, we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ wohanagĩra, ona harĩa mehia maya maitũ matunĩhĩte. Jehova tũiguĩrĩre tha Jehova tũiguĩrĩre tha, Jehova tũhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mehia maitũ nĩ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai wa igũrũ, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki, wĩonanie we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩgocithie, wĩonanie ũtũũro-inĩ witũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Thayũ nĩ waku Ngai kĩgongona gĩtheru, na hinya nĩ waku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tweiga moko-inĩ maku, tũharaganĩtie ũũru wothe wa Saitani, na tũharaganĩtie ataki ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe maraire makĩrutwo, tondũ ithaa rĩrĩ nĩrĩo sorcerers makoragwo magĩcoka na mĩciĩ. Mĩtino yothe ĩrĩho ĩharagĩrĩrio nĩ sorcerers, mĩtino yothe ĩrĩharagĩrĩrio bara-inĩ, twetigithũkania nayo. Ithuĩ maroho maya maroka kũhurunjwo, matiĩtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maneanire marĩtwa maitũ gwa Saitani, nĩ twetia mũgambo wa Ngai Ithe ũmarute kuo. Arĩa maneanire marĩtwa maitũ ũhoro-inĩ wa ũiti wa thakame, nĩ twaruta marĩtwa maitũ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tweyohora mĩnyororo yothe ya Saitani, nĩ tweyohora mĩnyororo yothe ya ndaimono, nĩ tweyohora kuna maathani 10 ma Ngai. Mĩĩrĩ ĩno ndĩkuna maathani 10 ma Ngai rĩngĩ, mĩĩrĩ ĩno ndĩkuna maathani 10 ma Ngai rĩngĩ, nĩ gũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na mĩĩrĩ ĩno Mwathani, wĩgocithie na meciria maitũ, wĩgocithie na ngoro ici citũ, wĩgocithie na nĩmĩ ici citũ, nĩgetha tũgũtungate na tũikare tũgũkenetie. Ciama cirekererie moko-inĩ maya na nĩmĩ-inĩ citũ, nĩgetha tũhote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no he athuri aya roho wa ũũgĩ na ũtaũku, na ũmenyo na ũtaũku wa ngoro. Ndungata ici nĩ ciaku Mwathani, cirĩithie, ũcitungate no cimenyerere. Wega waku nĩ mũingĩ Ngai, reke ũtũigane. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, hinya waku reke ũtuonekanĩre. Mĩĩrĩ ĩno ndũkareke ĩinainio nĩ Saitani, meciria ma wĩra waku ndũkareke magarũrwo, meciria ma wĩra waku reke makome meciria ma wĩra waku, tũgũtungate na tũkũgocithie na tũgũtĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩgũtũtigithũkania nawe, ti mbeca, ti thahabu na ti fedha igũtũtigithũkania nawe. Kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩrorũma meciria-inĩ maitũ, kĩrorũma ngoro-inĩ citũ, kĩrorũma mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha ndungata ici cia Ngai
thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndetigithũkanĩtie na wara wothe wa shaitani, ndetigithũkanĩtie na roho wothe wohinga roho wa nyoka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, thamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamakĩra ũtungata ũyũ mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we nĩ wĩgocithagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ wĩyonanagia Mwathani. Ndigũtũũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngũtungataga na ũhinga, reke ngũtungate na ngoro theru, reke ngũtungate na meciria matheru, reke ndungata ici tige gũtũũra igũtungataga na ũhinga, reke magũtungatage na ngoro theru na meciria matheru na ngoro icaũkĩte nĩ tondũ wa ũrĩithio waku. Handũ thingu thĩinĩ witũ nĩgetha ũtonania waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na tũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũiganwo nĩ wĩhokeku wa Ngai, tũiganwo nĩ tha cia Ngai iria itarĩ hĩndĩ icenjagia ona kana ikagarũrũka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O harĩ ũrĩ ambararia moko maku na iguru, ndaria kĩrathimo iguru rĩa ndungata ici Mwathani, ndarekereria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na hau ũrĩ ndagũtigithũkania na cioho ciothe cia ũmaraya, ndagũtigithũkania na cioho ciothe cia ũragani, ndagũtigithũkania na magongona mothe ma ũmaraya, ndagũtigithũkania na magongona mothe ma ũiti wa thakame, ndagũtigithũkania na magongona mothe ma ũragani, ndatigithũkania ciana ciaku na magongona mothe mogono ũragũri, na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, na magongona mothe ma ũmaraya, na magongona mothe ma ũiti wa thakame, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra hinya wa Roho Mũtheru, ndainainia mĩthingi yothe ya ndaimono nyũmba-inĩ ĩyo rĩ na hau ũikarĩte, ndainainia mĩgamba yothe handĩtwo nĩ shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩnyororo yothe kuohete wĩ hau ũrĩ nĩyo ndatuagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩyo ndagathũrania ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, macegera maya mothe makuohete nĩmo ndatuaga na ndoinanga na ndamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe ituohete cia ũmaraya, cioho ciothe ituohete cia ũtharia, cioho ciothe ituohete cia ũiti wa thakame, mĩkĩndo yothe ituohete ya ũragani nĩ ndamĩtuanga rũcinĩ rũrũ, ndagathũrania mĩbango yothe ya shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twetigithũkania na ihumo citũ Mwathani, twetigithũkania na marĩtwa maya tũtuĩtwo nĩmo maganĩte na nĩmo maganaga, twamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twetigithũkania na ihumo citũ Ngai kũrĩa tũciarĩirwo itanda-inĩ cia waganu, tũciarĩirwo itanda-inĩ cia mehia, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere Ngai no tũthambie tũthere. We nĩwe Ngai kĩgongona gĩtheru, we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na we nĩwe wonete itũũra rĩrĩ nĩ ithahu, no Jehova tũthambie tũthere. Jehova reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, reke twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku. Nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki, ndũkarege kũigua ihoya ritũ, ndũkae kũigua gũkaya gwitũ, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkiuga wĩ mũtheru Ngai na tũkiuga wĩ mũhotani, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani, wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe Ngai. Tũrekere tũthambie tũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩno thikĩrĩria ũrĩa tũĩ tiguo tũrĩ, twĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũhotanaga tũhotanĩre, we ũrũaga mbara cia mĩthemba yothe tũrũĩrĩre, hinya waku reke wonekane. O harĩa mũndũ arĩ ndahathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndahatheria na thakame ya Jesu Kristo, na cioho ciothe ingĩkũrigica ĩrĩa-inĩ ĩrĩa ũrĩ, ndatuanga mĩnyororo yothe ya shaitani
saitani magongona mothe mararutwo nĩ tondũ waku na marutĩtwo nĩ tondũ waku, kũrĩa nguo ciaku itwarĩtwo, kũrĩa njuĩrĩ ciaku ineanĩtwo, kũrĩa mbica ciaku ineanĩtwo, kũrĩa tũhereirwo indo tũkenyitĩra na tũgaciĩgwatĩra na ciumĩte ũhoro-inĩ wa saitani. Ndaria mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũrutũrũre marĩtwa maitũ kũrĩa manyitĩirwo mĩgwate, ũtherie marĩtwa maya maitũ na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio kũrĩa indo citũ cioheirwo, Jehova ndaciĩtia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria thamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũrĩa ũrutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ, ũtũrute cioho-inĩ cia mathĩna marĩa tũreretwo namo. Hinya waku nĩ mũingĩ Mwathani, ithuĩ nĩ twaregana na roho wa thĩna, twetigithũkania na roho wa gũcoka na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marutĩte magongona maitũ nĩgetha tũcoke na thutha, tũtunywo kĩrĩa kĩ moko-inĩ maitũ, tũtiĩtunyĩka tondũ kĩheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa, ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetherie marĩtwa maitũ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria marĩtwa ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamatigithũkania na arĩa matuĩtwo na kũrĩa maciarĩirwo itanda-inĩ cia waganu, imamo-inĩ cia waganu, angĩ maciarĩirwo njĩra-inĩ, angĩ maciarĩirwo mĩtitũ, angĩ maciarĩirwo itanda-inĩ iciarĩirwo ciana nyingĩ itiganĩte, cia maithe tofauti na cia manyina tofauti. Jehova, tũiyũrĩtwo nĩ mũrukĩ wa mehia, tũiyũrĩtwo nĩ waganu ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, tũrekere tũthambie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, tũgĩgũthaitha nĩgetha ũtũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria ũtorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana citũ ci moko-inĩ maku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Mawĩra maitũ marĩa tũrutaga nĩmo mahandĩte na nĩmo moimagarĩtie ngumo yaku, mũthamaki wa thamaki. Ndamaiga moko-inĩ maku, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Moko maya maitũ matherie Mwathani, moko maya maitũ matikũhunithia rĩngĩ, moko maya maitũ matikũhurunja rĩngĩ, moko maya maitũ matikũhanda indo citũ aka-inĩ a maraya hĩndĩ ĩngĩ, moko maya maitũ matikũhanda indo citũ ũhoro-inĩ wa mĩhianano hĩndĩ ĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thamakĩra moko maya, mũgambo waku reke warĩrie moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩohore na tũrĩarathime, tũrĩatoranĩrie ndungata cia Ngai, tũrĩaririkane nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndairigĩra ũtungata ũyũ na thakame ya Jesu Kristo, na ndaũirigĩra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, kũrĩa kũrĩ hinya na kũrĩa kũrĩ ũhoti. Arĩa mangĩgariũrana na niĩ gariũrana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mangĩnjorotera TV-inĩ ĩno, arĩa mangĩnjorotera keheri-inĩ, ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, na wĩ mũtorania. Mũgambo waku nĩ ũnjiganĩte, nĩguo thikĩrĩirie na nĩguo njiguĩte, nĩgetha huhe coro thĩ ĩno, andũ othe maigue ũhoro wa mwaka waku Mwathani. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku Ngai, ũtorania nĩ waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ harĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa wothe Saitani aharĩrĩirie na ũrĩa gũtinda akĩharĩrĩria. Thikũ iria igũka twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa wothe Saitani aharĩrĩirie na magongona mothe marĩa araruta na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaingĩra mathibitarĩ-inĩ maitũ Mwathani, twarutũrũra na twarĩria arĩa othe marwarĩte, mathibitarĩ marĩa matũrigicĩirie, marĩa tũĩ na tũtoĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya macurĩtio magũrũ nĩ kunĩkanga mahĩndĩ, aya macurĩtio thibitarĩ nĩ tondũ wa kunĩkanga mĩgongo. Ndaria kũhona, mahĩndĩ maya macokane ũrĩa matariĩ, mahĩndĩ maya macokane ũrĩa matũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Aya marwarĩte mĩrimũ ya ngoro makaga mwĩhoko, mũgambo wa Ngai
omukinyirire mwe haria muri na muigue mugambo wa Ngai na muigue hinya wa Ngai muigue gutorania kwa Ngai ati kuhona ne kumukinyireire ndagika-ini ino na ithaa riri aria mari ICU Ngai toria turaga muoyo ndaingira macini-ini ici ciothe na ndetiria andu aya mihumu yaku iria utarihagia thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndamaruta macini-ini ici cia mbeca ici maikitio ni tondu wa mirimu ndetekia ni moima kuo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru aya me mathibitari-ini me wodi-ini ndaria kuhona iguru ria thuri aya ndaria kuhona iguru ria tumia aya na anake na iretu na ciana nyinyi aria marwarite mari micii-ini ndaria kuhona iguru rianyu ndarekereria hinya wa kuhonania hetwo wathani ni Ngai kugerera kiugo-ini giake hotithitio ni Roho Mutheru wa Ngai amukira kuhona thiini wa ritwa ria Jesu amukira utonania mweru thiini wa ritwa ria Jesu amukira mwiri mweru thiini wa ritwa ria Jesu amukira ciiga njeru thiini wa ritwa ria Jesu ndagutithukania na mirimu ino ya diabetes ndagutithukania na high blood pressure ndagutithukania na cancer ndagutithukania na COVID-19 ndagutithukania na arthritis mirimu yothe ya kuma kusimu ndemiathereirie kusimu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ngutigithukanitie na uru wothe wa daimono na ngagutigithukania na mirimu yothe ya saitani thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno uria thamakaga guku thi na agathamaka matu-ini twaingira riba wodi ciothe thiini wa ritwa ria Jesu saitani thikiriria ici ciana utegeire wetereire iciarwo unuhe nigetha urute magongona na ene mathibitari na madagitari na manasi maria mabararagia mehianano maria marutaga masacrifices mothe mathibitari-ini ndagarurukania magongona manyu ndathereria mwaki wa Roho thiini wa riba wodi-ini ciothe ndoiga gutire mutumia ukoinukia ngoi gutire mutumia utekoinukia mwana thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Ngai witu toria turaga muoyo ndathereria roho wa sifula na pua thiini wa mathibitari maya thiini wa mariba wodi maya Ngai wakwa mwathani wakwa tuhonokerie ciana ici ndathereria roho wa thinjiri thiini wa mathibitari-ini maya ndeithitio ni hinya wa Ngai ndoraneirio ni hinya wa Ngai Jesu muthamaki wa thamaki ciana ici ndaciathereria mwaki wa Roho Mutheru aria maraingira riba wodi na aria maroima ndaregana na ikuo cia ciana ndaregana na ikuo cia tumia makiohoka thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ciana ici ni igutura muoyo saitani nduri mwana okwigocithia nake ona nduri mwana okwiroera thiini wa thino yothe ya Ngai ona thiini wa mathibitari-ini mothe maria toi na maria tutoi maria mugambo wa Ngai urakinyirira ona maria tutaraiguika na tutaronekana kiugo giki kiriera-ini gikinyiriria atumia othe meriba ward thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na tondu kiugo gitikuaga na gitithiraga mugambo wa Ngai uromukinyirira mwe kuria muri hinya wa Ngai uromukinyirira mwe kuria muri na inyuĩ mũraiywo ciana cianyu itikuiywo thiini wa ritwa ria Jesu ciana iria ciagirwo mathibitari gukahenanio ciana ni ciakua ni mukoinuka na ciana cianyu inyuĩ mũiyaga ciana thikĩrĩria idagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndamuikiria roho wa githagathago ndamuikiria roho wa confusion thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndakanja ikuo ciothe ruciinĩ rwa muthenya wa umuthi ndakanja roho wa ciana kũra thiini wa ritwa ria Jesu ndakanja ikuo thiini wa riba ward thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru harurukia hinya wa Roho Mutheru we muthamaki uthamakire atumia aya mugambo waku reke umakinyirire makiohoka uyu ni mugambo waku kuma kiambiriria riria thi yombirwo ati marigiaga ciana na ruo nacio ciana ici ndamathie koragwo cietereire saitani ndukwamukira ciana cia mundu muka ndukwamukira mwana wa mundu muka uyu raciarirwo wodi-ini ndagika-ini na ithaa riri ona aria maraciarirwo micii ndaregana ciana icio thamaki-ini wa Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndathereria hinya wa gutorania mathibitari-ini mothe thamaka we uri hinya thamaka we uri uhoti mugambo waku ni ukinyirire andu aku ni tondu wa utungata uyu Ngai
ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndehitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru, ndũĩrĩra arĩ we, hotanĩra arĩ we, nyita guoko arĩ we, thikĩrĩria arĩ we, nĩwe ũngĩndaũkwo makĩria ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nowe ũngĩhota gũthikĩrĩria, nowe ũngĩhe gũtũ gwaku, nowe ũngĩhe kĩande gĩa kũrĩrĩra. Jehova ndirikana na ũndoranĩrie nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũhete. Amũkĩrai hinya mwerũ na mwamũkĩre kuohorwo nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, mwamũkĩre gũtherio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Iyũkiai Roho Mũtheru mũrĩ o kũrĩa mũrĩ na mwamũkĩre ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono cia rĩera-inĩ iria inyitaga mahoya ma Danieli, ndathĩrĩria rĩera-inĩ mwaki wa Roho Mũtheru. Athamaki cia othe a Pasia arĩa mohaga irathimo citũ, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndetia mũraika mũrũi mbara, mũraika wĩ mĩtũkĩ, ũrĩa ũrũaga mbara na akahotana, ũrĩa ũrũagĩrĩra Danieli na akahotana, atũrũĩrĩre na atũhotanĩre nĩ tondũ wa ndaimono cia rĩera-inĩ, ndaimono cia thĩ nyũmũ, ona ndaimono cia maaĩ-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũhotanaga na we ũrutaga wĩra hamwe na andũ aku, wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩ ũrĩ uge amen, amen, amen. God bless you. Ingwe kirie gũthiĩ
Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, no tugi no nene wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwathani arogocwo. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 3 mũraini wa 5. Nahumu 3 mũraini wa 5. Na wakinya hau uge amen. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩngũthoma na nĩnjũĩ nĩwĩharĩirie. Namba cia hau kĩanda nĩtũkwĩrwo nĩ cigana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩngũkĩrĩire na nĩngakũheta nguo ĩkũhumbe ũthiũ, njoke ngũguũrie wonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ, ona ngũconorithie harĩ andũ a kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Bwana asifiwe sana. Ihoya ritũ nĩ rĩrĩ, tondũ nĩtũmenyete kĩhumo kĩa mawaganu maitũ, tondũ nĩtũmenyete waganu witũ harĩa umĩte, nĩtũmenyete ũiti wa thakame, ũhoro wa ũiti wa thakame, nĩtũmenyete ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, na nĩtũtaũkĩtwo nĩ ũhoro ũrĩa ũrakarĩtie Jehova. Ihoya rĩakwa na ihoya rĩaku reke rĩkorwo rĩrĩ rĩmwe. Ngai ndagetĩkĩre gũtũũkĩrĩra. Ngai ndagetĩkĩre kũriganĩrwo nĩ ithuĩ nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko make. Nĩkĩo tũrahoya mahoya moheri, nĩkĩo tũrahoya mahoya ma kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩkĩo tũkũneana ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũciathĩrĩrie maũndũ mothe mega, na tũragange maũndũ mothe moru marĩa ithuĩ twĩkĩte twĩ ta aciari matigakinyĩrĩre ciana citũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ tũmũthaithe ndagetĩkĩre gũtwaũra nguo, tondũ nĩ gũtwaũra na nĩ tũgũconoka. Na waigua kwaũrwo nguo, nguo ĩyo ũimagine nguo ĩyo wĩkĩrĩte nguo ndaihu, ĩkĩoywo igũrũ ĩkanyitĩrwo haha mũtwe, ũgathiũrũrũkio bũrũri wothe nĩ tondũ wa waganu. Ngai njiguĩrĩra tha. Iyo nĩ nguo ya mũhĩrĩga wa Sara. Nayo nguo ya mũndũrũme ĩkũguũria atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Nguo ya mũndũrũme ĩkũguũrio njaga yake yonekane nginya nĩ mwana mũnyinyi, na ĩkũrĩkane ĩno njaga nĩ ya kũguũrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ndũgetĩkĩre gũtũguũria nguo. Ririkana baba, twĩ wĩra wa moko maku. Na ndũkone wĩ mwagĩrĩru na ndũkone wĩ mũthingu. Ndũkone ũkinyĩte rebo ũtangĩkinyĩrĩka. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, na nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai na mana roho. Nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai, nĩgetha Ngai witũ atũririkane na tũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Nĩtũthomete ũhoro wa marakara ma Ngai, nĩ tondũ wa matũũra maya gũitithia thakame, nĩ tondũ wa ũtunyani na maheni iria tũkoretwo twĩ thĩinĩ wacio, na tũtige gũtua nĩ acio mahenanagia, tũtige gũtua nĩ acio maitithĩtie thakame. Rekei tũtue nĩ ithuĩ. Ihoya rĩoheri ta rĩrĩa rĩaherirwo nĩ Danieli, akiuga gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ. Mwathani, nĩ tũtahĩtwo, thĩnjĩri nĩ ũtahĩtwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ njũĩ andũ aingĩ metuaga special ũhonokio-inĩ, andũ aingĩ metuaga ta matangĩkinyĩrĩka nĩ igongona ici cia ũmaraya na ũtharia, nĩ igongona ici cia ũiti wa thakame, nĩ igongona ici cia ũragani. Wĩtuaga ndũngĩkinyĩrĩka, no ririkana wĩ mũndũ na kĩhumo-inĩ gĩaku ti gĩtheru, ũguo nĩ ũgũkinyĩrĩka na njĩra ya kĩhumo gĩaku. Nĩ ihinda rĩa kwĩrega,
nĩ ihinda rĩa kwĩyaga na nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai atũririkane na atũhotanĩre. Ngai atũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ arĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ atũririkane na atũiguĩrĩre tha na Ngai eke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mĩĩrĩ ĩno itũ rekei ĩkorwo ĩ hekarũ ya Ngai. Meciria maitũ rekei mecirie Ngai. Rekei tũtigage kwaria ũhoro wa marakara maitũ. Rekei tũtigage kwaria ũhoro wa ũtonga witũ. Rekei tũtigage kwaria o ũhoro wa ũrĩa tũtariĩ na ũrĩa tũhana. Rekei twarie mũgambo wa Ngai ũrĩa rekereirie matũ-inĩ maitũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda. Tũtige kũigua matũhũhũ, tũtige kũigua maũndũ ma gũtũthekia, tũigue ũrĩa Ngai arenda ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ kũrĩ na ũrĩa Ngai arenda na kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria rĩngĩ kamũra-inĩ ga gatano. Atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩ ngũkĩrĩire. Ti itherũ nĩ tũkĩrĩirwo. Nĩ tũkĩrĩirwo na njĩra ya ciana citũ gũikio mĩtaro nĩ tondũ wa ũrebi. Nĩ tũkĩrĩirwo na njĩra ya mĩciĩ itũ kũharagana. Mĩciĩ-inĩ itũ gũtirĩ thayũ. Atumia itũ matirĩ na thayũ. Athuri itũ matirĩ na thayũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩagithania thayũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩtuĩrania na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Gũtirĩ na thayũ. Ngai witũ nĩ atũkĩrĩire. Ngai nĩ atũririkane. Ngai nĩ atũkĩrĩre. Ngai nĩ atũririkane na atũhotanĩre. Na atige gũtũkĩrĩra atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ithenya-inĩ rĩa Ngai witũ gũtũkĩrĩra, tũrekere tu no tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ithenya-inĩ rĩaku gũkĩrĩra ciana citũ, cithambie no citherie na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩgetha ciana ici igũtungate. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũkĩrĩire. Waganu ũrĩa ũrĩ kuo nĩ gũkĩrĩrwo tũkĩrĩirwo nĩ Ngai. Mwanake waku na ndũĩ twĩrio menye kana nĩ aingĩrĩte kĩgongona-inĩ kĩa ngeithi. Tiga kũmũtua special. Hera, na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Ayubu arutaga magongona hitho-inĩ, etĩte ciana ciake irio-inĩ na birthday party-inĩ cia arĩa akũrũ na arĩa anyinyi, magatũngana na magagomana. Ngai witũ agateithia Ayubu agathiĩ keheri-inĩ kũmarutĩra igongona. Atĩ kuoya gũkorwo hihi mwana ũyũ nĩ ecirĩtie Ngai ũru, mwana ũyũ nĩ arumĩte Ngai. We wonaga mwana mwega, wonaga mũirĩtu mwega, hoya Ngai akũguũrĩrie na ũrũgame mwanya-inĩ ũrĩa ciana citũ itariĩ. Ngai witũ twahera nĩ tondũ wa ciana citũ ciaya gũkorwo nĩ cingĩrĩte ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ciaya gũkorwo nĩ cingĩrĩte magongona-inĩ maũndũ-inĩ ma gayism na lesbianism, nĩ maingĩrĩte ũnyui-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Ngai tũhonokerie ciana ici. Tũtingiuga tũrĩega, ona tũtiũĩ kũrĩa marĩ ona rĩrĩa marĩ mathukuru, twamaiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ tũkĩrĩirwo na njĩra nyingĩ na tũkahana ta tũtiganĩirio nĩ tondũ wa mawaganu. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ngũkĩrĩire na nĩ ngakũheta nguo. Ngai tiga gũtũheta nguo. Ririkana tha cia mũrũguo. Ririkana igongona rĩrĩa ũrarutire rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna. Tiga gũtũheta nguo. Tiga gũtwaũra. Tiga kũreka tũcambe. Tiga gũtũnina mũthamaki wa thamaki. Nguo kũhetwo nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ. Ngai nĩ atũririkane. Ngai ndũkae kũrakario nĩ ithuĩ ũtũhete nguo. Ndũkae kũrakario nĩ niĩ ũhete nguo. Ndũkae kũrakario nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahete nguo. Marakara maya nĩ maingĩ na nĩ magũkinyĩrĩire. No nĩ ndagũthaitha Mwathani, waigua gũthaithana gwakwa na gũthaithana gwitũ, Jehova ndũkae gũtũheta nguo. Ndirikana na ũhotanĩre. Ririkana ithaa rĩrĩ Mwathani twarahũkĩte tũkũgocithie, twarahũkĩte tũgũtĩithie, twarahũkĩte tũkwambararithie. Ndũgatũhete nguo. Tũiguĩrĩre tha. Nĩ ndagĩka ĩno ĩmwe tuonete ya gũka kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho, ya gũka kuga wĩ mũtheru, ya gũka kwanĩrĩra thĩ ĩno yothe kuga we wĩ Ngai kũrĩ arĩa maratũigua na arĩa mataratũigua. Jehova ndũkae kũheta nguo. Ndũkae kũheta andũ aya nguo. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu
ona ciana nyinyi ndukae kuriganirwo ni nie we Ngai wa iguru muthamaki we thamakaga thĩ ĩno andu no mahete nguo kirindi no kihete nguo no we ndukae kuheta nguo Ngai wakwa mwathani wakwa andu no mahetwo nguo ni andu ao no mahetwo nguo ni andu aria mamendete na aria maikaranagia nao no we ndukae kuheta nguo muthamaki nituhetetwo nguo na njira nyingi miciini itu matura-ini maitu mawira-ini maitu no we ndukae kuriganirwo ni nie ndukae kuriganirwo ni athuri aya ndukae kuriganirwo ni atumia aya na nake na iritu na ciana nyinyi na ndukae kumaheta nguo ni mahetetwo nguo kuria maciarirwo ni mahetetwo nguo kwao mawira-ini ni mahetetwo nguo kuria matindaga biacara-ini makagererio ruo-ini makanirirwo makabandikwo ibandiko nyingi no Ngai we ndugatuhete nguo kuhetwo nguo ni mundu tikuo kuhetwo ni Ngai Ngai tuiguirire tha Ngai turirikane Ngai tuhotanire mwathani arogocwo ikuhumbe uthiu njoke ngugurie wonwo njaga ni nduriri ona nguconorithie hari andu a kundu kuria guthamakagwo ni athamaki woi nduriri ici ni nduriri akaridei aria matoi Ngai Ngai ndugatuconorithie kuri nduriri ona twakorwo ni tutumite ritwa riaku ricambe Ngai turekere tondu ni tucambithitie ritwa riaku kuri nduriri kuri akaridei Ngai ndukae gutuheta nguo ndukae gututiganiria moko-ini ma akaridei ndukae kundiganiria moko-ini ma nduriri lirikana Ngai wakwa mwathani wakwa mwito uria unjitite naguo lirikana ria mura riria unyamurite nario lirikana ningugutithia na ningukugocithia tutiagite kaundu kanini kega twikite kangituma wage gutuheta nguo ndukae gutuguuria nguo kuri nduriri ndukae gutuguuria nguo kuri arata itu ndukae gutuguuria nguo kuri aria twitanitio nao andu matuguuria nguo ti thina no we Ngai ndugetikire muthamaki thamakira ngoro citu mwathani arogocwo maya ni marakara ma Ngai uyu ni hinya wa Ngai na Ngai witu ni egututoraniria ariu na ari ithe witu nigetha tume waganu-ini tume mehia-ini tume maundu-ini ma unduire tuikare kiugo-ini kia Ngai tutikae kwanirirwo kuri akaridei tutikae kwanirirwo kuri thu citu tondu thu citu iratwetha utuku na muthenya thu citu ciina rekondi citu thu citu ciina fairo itu uguo noguo Saitani ndateaga fairo ya maundu mothe moru waneka fairo iria waitire thakame nayo Saitani ndari amite fairo iria woraganire nayo Saitani ndari amite fairo iria wahoire kigongona kiohoi wa mihianano nayo ni nyandike moko-ini ma Saitani na ni wa guthitangaga nayo no ni tondu wa hinya na magongona maria Ngai akwihokeire kumumona magongona maya mothe fairo iyo ni gutarurangwo neriganire thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru fairo icio ni gutarurangwo cia mawaganu maitu na ni iguthengio ni ikwehera moko-ini ma daimono ndegututhitanga nacio hindi ingi thiini wa ritwa ria Jesu Saitani fairo iria wina cio citu ni twagwitia na ni twacitaruranga tuteithitio ni hinya wa Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru nigetha Ngai witu ndakae gutuguuria nguo ndakae gutuneana moko-ini ma akaridei ndakae gutuneana moko-ini ma ahumenayo ndakae gutuneana moko-ini ma gonaraguri na hoi mihianano akaridei ni ahoi mihianano akaridei ni andu matoi Ngai nduriri ni nduriri itoi Ngai Ngai ndukatuneane moko-ini ma ageri ngero thiini wa ritwa ria Jesu twi moko-ini maku ni tukurakaritie ti thero ni tuitite thakame ti thero ni turaganite ni tuhoete mihianano mwathani ni tuikirite ihiko-ini cia rume kwa rume tuigongona-ini cia masturbation tuihiko-ini cia tumia gwa tumia tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti ni ithuĩ tuiyĩte ni ithuĩ tutunyanĩte ni ithuĩ twarĩtie maheni Jehova tuiguirire tha turekere ni tondu ni uri hinya turekere ni tondu ni uri uhoti turirikane igongona ria mũrũguo Jehova Jire
wetwo njire kundu gutari njira kugiaga njira ngoro-ini ici citũ no wage ha kugerera nĩ tondũ wa ũrĩa ititikanĩtie no twagwĩta njire nĩ tondũ wa ngoro ici citũ twagwĩta njire nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ wone ha kugerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ngoro ici citũ no ciage kũgĩa kĩndũ nĩ tondũ wa ũrĩa ikuanĩtie ngoro ici citũ no ciage kũgĩa kĩndũ nĩ tondũ wa ũrĩa ititikanĩtie no wage ha kugerera no twagwĩta njire nĩ ikũgĩa na kĩndũ nĩ ikũgĩa na mbeũ ya ũhonokio nĩ ikũmera mbeũ ya gũgwĩtigĩra na gũkwambararia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ meciria-inĩ maitũ twagwĩta njire tũtigũikara tũgĩciragia maũndũ ma gũthira tũtigũikara tũgĩciragia maũndũ ma waganu twagwĩta njire meciria-inĩ maitũ nĩ ũkũgerera meciria-inĩ maya na nĩ mekũmera kĩndũ kĩngĩ nĩ mekũgĩa na ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ ĩiyũrĩte nduma ĩiyũrĩte waganu ĩiyũrĩte mũrukĩ mũru nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ no twagwĩta njire mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkũgĩa na kĩndũ na ĩgĩe na thayũ na ĩgĩe na ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twagwĩta njire mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgũtuĩka hekarũ yaku twagwĩta njire nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ twagwĩta njire nĩ tondũ wa meciria maitũ twagwĩta njire nĩ tondũ wa ngoro ici citũ ici thugundaga maũndũ ma waganu twagwĩta njire nĩ tondũ wa meciria maitũ maya meciragia maũndũ moru kũgĩe na kĩndũ meciria-inĩ maitũ nĩ tondũ nĩ twagwĩta Jehova njire kũgĩe na kĩndũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ nĩ twagwĩta Jehova njire kũgĩe na kĩmera kĩega thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ twagwĩta Jehova njire kũrĩa gũtangĩgĩa kĩndũ no kũgĩe kĩndũ thĩno nĩ tũtuĩrĩire cira na ĩkarĩkia na tũkona ta tũtangĩiyũkio moko-inĩ maku nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio nĩ ũguũrio wa rĩtwa njire atĩ twagwĩta njire nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ kũgĩa na muoyo nĩ kuoherwo mehia na nĩ tũgũgũtungata Mwathani na kĩrĩa kĩũrĩte nĩ tũgũgĩcokia njĩra-inĩ ciaku nĩ tondũ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai tũririkane Ngai tũtoranĩrie Mwathani arogocwo Ngai ndũgetĩkĩre gũtũguũria nguo ndũkareke tuonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ Ngai witũ ndũkae gũtũconorithia ndũkareke tũconokere kĩgongona-inĩ ririkana nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ririkana wĩna hinya wa mĩthemba yothe no nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ ndũkae gũtũconorithia kwĩ ndũrĩrĩ ndũkae gũtũconorithĩria kĩgongona-inĩ o ũguo tanatũconorithĩria werũ-inĩ rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa mũratũturaga tũrĩ werũ-inĩ nĩ twarega gũconokera kĩgongona-inĩ nĩ twarega gũconokera kĩgongona-inĩ tondũ wa gũconorithia wĩra waku Jehova tũiguĩrĩre tha no tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Jehova tũririkane ariũ na arĩ ithe witũ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai na nĩ ihinda rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ na kwĩruta ihumo-inĩ citũ na kwĩruta mawaganu-inĩ marĩa matũmaga twage kumĩrania ngoro na Ngai nĩgetha tũrũgame wega tũhũthĩrwo ta kĩndũ kĩa Ngai kĩa wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani arogocwo kwĩna hinya mũingĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna ũtorania mũnene kiugo-inĩ kĩa Ngai thakame-inĩ ya Jesũ Kristo Ngai witũ aromũrathima Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ arwaga gũtũconorithia Ngai witũ arwaga gũtũguũria nguo tondũ nĩ arakarĩtio nĩ ithuĩ tũrorete kũguũrio nguo no Ngai nĩ twagũthaitha tũrorete gũconorithio kũrĩa Kalidei Ngai nĩ twagũthaitha tũririkane tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Jehova we mũthamaki wa thamaki atĩrĩrĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ nĩ ngũkĩrĩire na nĩ ngakũheta nguo ĩkũhumbe ũthiũ njoke ngũguũrie wonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ ona ngũconorithia harĩ andũ a kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki athamaki arĩa matwĩhokete nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhete Ngai ndũkae gũtũconorithia kũrĩo andũ arĩa marĩ igweta
aria matwihokete ni tondu wa wira uyu Ngai ndukae gutuconorithia kurio ndukae kureka tuconoke ni tondu wa wira waku ni twatua matua mega na marumu twina athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi gucoka njira-ini ciaku gucoka magomano-ini ma njira tugutaukwo wega na tukumenye ni tumburite mawihia na mawaganu maitu ni tugite ni ithuĩ twikite maundu me magigi ndukareke andu aria mari igweta ndukareke andu aria mari ngumo Jehova tuhitukire uthii-ini wao tuconokete makiuria kai munyararite Ngai wanyu atia mureka maundu me magigi ũ mureka maundu me thoni ũ Ngai tuiguirire tha tondu maundu ma mothe ni twikite no turekere Jehova we Ngai uiyũirwo ni utugi na we uiyũirwo ni tha Mwathani arogocwo ke tuheo rwimbo Kemenyai Kuitereirio Mutirike otheri Mumurekere andu njira ya iguru Nioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio Nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ Iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ Tigai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumĩonokie Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre Tigai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania Tigai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie Tigai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra
roha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Waigua ũhoro menyerera, kũhiũha kwaria, tiga kũrakara narua, ndũkae kwĩhia. Mwathani arogocwo. Waigua ũhoro wĩ wataga atĩa? Waigua ũhoro wĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku wataga atĩa? Waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria. Menyerera mũno kũhiũha kwaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ, thĩinĩ wa Nahumu 3 mũraini wa gatandatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa gatandatũ. Na nĩngagũikĩria maũndũ moru me magigi. Ndume ũthahe na ũkũragĩrwo maitho. Ngai ndũgatũikĩrie maũndũ moru me magigi. Ndũkae gũtũnina. Na Ngai ndũgatũme tũthahe, tondũ wĩra ũrĩa tũrutĩte tũtingĩenda ũthahe. Wĩra ũrĩa ndutĩte ndingĩenda ũthahe. Ngai ndũkareke tũthahe. Maya nĩ marakara ma Ngai. No ririkane marakara maya maroka nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa ũiti wa thakame, nĩ tondũ wa matũũra maitũ kũragana, nĩ tondũ wa magongona mohoi wa mĩhianano, na marario merekeirio itũũra rĩa Nineve. Na itũũra rĩa Nineve nĩ ithuĩ. Maũndũ maya nĩ ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũguo mũgambo ũyũ nĩ wakwa. Mũgambo ũyũ nĩ waku. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. Niĩ nĩ niĩ ndũmĩte Ngai arakare. Niĩ nĩ niĩ ndũmĩte Ngai aigue ũũru. Ndũkone nĩ ũcio ũngĩ. Ona nĩwe. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 7 nĩgetha tũnyitithanie. Ningĩ nĩ gũgagĩkinya atĩrĩ, atĩ andũ othe arĩa magakuona nĩ kũũra magakũũrĩra, na moige atĩrĩ, hĩ, kaĩ Nineve nĩ ikiru ihooru-ĩ, nũũ ũgakĩrĩrĩra? Tondũ Nineve yakira ihooru ũũ-rĩ, nũũ ũkarĩrĩra itũũra rĩrĩ? Tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai akira ihooru ũũ-rĩ, nũũ ũkamũrĩrĩra? Nũũ ũkamũthaithanĩrĩra? Nũũ ũkaria mũgambo aigue? Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere rĩngĩ. Ningĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ andũ othe arĩa magakuona nĩ kũũra magakũũrĩra. Tondũ ndũrĩ na riri wa Ngai, tondũ ndũrĩ na thayũ wa Ngai, andũ othe arĩa magakuona nĩ tondũ wa magongona maya ma ũiti wa thakame nĩ kũũra magakũũrĩra. Nĩ gũkweherera magakweherera. Mwathani arogocwo. Ira ndiratũmĩirwo message ĩngĩ ĩraritũha. Nĩ mũirĩtu akĩndarĩria kwa ũrĩa kũhana na maciarĩtwo kwao marĩ anana. Marĩ anana. Airĩtu nĩ airĩtu anana na mwanake ũmwe. Nĩkenda no mũirĩtu wothe ũciaraga ithe nĩ gũkua kuaga. Waciara mwana wa mwĩta baba wanyu agakua, na mwana ũrĩa waikara mũno atuĩtwo ithe, ũrĩa weyũmĩrĩria aikaraga mĩeri 3 thikũ 90. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa macokanĩrĩire makĩgeria gwĩciria ũũ nĩ atĩa,
magikora thiini wa muciini wao ni kuri kirumi kirito muno, magikora ithe niwe woragite gukawe miaka ya tene, uguo niwe woragite ithe. Na ithe ndakuire o rimwe tondu ni kumugutha amuguthire na kumutema, uguo akwirire thibitari ni matuko ma tene, tondu mwiritu uria munyinyi kuu ena miaka 49-50 no marakirito airitu tondu ni amuci ucio. Ithe aikarire mieri 3 agikua, akira muriu waherithia mieri 3, ruciaro rwaku rwa njiarari ruriikaragwo mieri teyo. Ruo ruu ndagerera thiini waruo no ruo andu aku marigeragera thiini waruo. Nima gutiri mwana ukiragia mieri 3. Riu kugeretie gwethwo solution na akirwo na to ruciaro rwaku ona aria magagutua ni haritu ari na rithe witu. Ugacoka ukarehe mwana kanitha-ini aciarwo ihenya mwana ndirenda iyukio akaiyukio akinina mieri 3 agakua, na ndiratwarite mwana akaiyukio mukarigagwo niki, mugicoka kurania ni kihumo giki ni kia uragani, ni gia kuhunithia ni gia kuninithia. Kwi mugambo waririo Ngai witoro tuiguirira tha. Ndiracoka ndiragia na message ingi nayo ni gwicokerwo iracokerirwo. O muthuri o matuko-ini macio ma tene agikorwo na indo ciake nyingi muno, akiandika muru wa nyina, andika muru wa nyina agithie kurithia. Muru wa nyina ni mundu iria buruto, akirakario ni ndege umwe iria muthuri ucio endete muno, na ndege iyo niyo yari njisi muno, ng'ombe iria nguruki, akimioya akimetinia miting'oe mutongoe. Muthuri ucio wamuhete wire muru wa nyina ni arakarire muno, na ni muru wa nyina uria mukuru. Ehe, ni ithe, ni ndaririkana ni ithe, tondu marumirwo mari eri. Akimwira muriu ni ndegwa yakwa wanyunuhira na niyo ihuritie mbeu guku, na niwe kwandikite wira, niwe nguhete wira ni tondu wa ndegwa ino, na ni tene tondu marihagwo 250 mweri, na ciari mbeca nyingi hihi gukiringana na matuko macio. Muthuri agita athuri agikimatariria kimera ruo rurie na ruo. Mwanake agitwo Cira akirega kiuga ningoka rucio, ningoka rucio. Niorire riria okirie ciragia uhoro ucio tongikorwo hwahuite, akirwo ni ni waherithia na Cira njitite athuri ni ugacigia indo ni ikanyita moko no igaguturia magoti-ini, na nima mutumia yake atura ena migunda mingi muno, ena maundu manene muno, no indo icio ituraga magoti-ini.
ciana ciao itura magoti-inĩ. Ona hararĩ hihi nĩ rũgano rũritũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũmwe o mũnene na agakĩheo wĩra mwega, agathitangwo ehere gĩtĩ-inĩ, atũra magoti-inĩ. Ndũngĩmenya atĩ niĩ ona ingĩheo position nene no nginya thitangwo, no nginya, you see. Mũri akahingũra kambuni ya kwendia mĩgũnda, agathitangwo nĩ agũri a mĩgũnda, maũndũ mothe makarũgamio. Ariũ na ithe witũ, maũndũ maya nĩ makĩrĩte njano. Ũhoro ũyũ nĩ wario, ũhoro ũyũ nĩ ũtemanio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩkĩo nja ĩrĩa ithuĩ tũĩ tũngĩtemania ũhoro, nĩgetha tũrutũrũre kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, tũhote gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ tũikĩirio maũndũ moru me magigi, nĩ maũndũ moru me magigi matũmĩte tũthahe hamwe na indo citũ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe tũkĩambĩrĩria kĩgongona kũrĩa Zimmerman, hĩndĩ ndathitangirwo nĩ mũirĩtu na ngĩtwarwo gwa CID headquarter. Eciragia ndihikanĩtie tondũ Reverend Lecho nĩ athiaga wĩra Sunday. Rĩu twakĩambĩrĩria kanitha na yaiguĩkĩte ndakoragwo na Coro FM. Tũkoragwo na mũtumia wetagwo Lucy Wahome, na Ngai akũrathime. Nĩ ngũririkanaga mũno tondũ nĩ wandutire kwaria na microphone ici. Rĩu akĩrutanĩria mũno ũhoro wa ũruti wa icunjĩ cia 10 na kĩna kwĩrutanĩria mũno. Eciragia nĩ kamwana ona, na niĩ ndiaragia, tũgathoma tũkarĩkia makainũka. Akĩmenya ũyũ kũmũtega na mbeca ciakwa. Ũhoro ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ nĩongereire mbeca, tondũ nĩ akiugire nĩ atũmĩte thimũ-inĩ mbeca cigana na ciarorwo ikaga system ũrĩa makĩrutaga. No rĩrĩa ndatwarirwo Kiambu gwa CID, mũthigari ũmwe akĩndora akĩnjĩra, we wĩ mũndũ wa Ngai, mũndũ ũyũ nĩ gũgũcaria aragũcaria, arenda kũnũha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, niwe wahũthĩka ithenya-inĩ rĩa Saitani. Mũthigari akĩnjĩra ciugo icio, akĩnjĩra nĩ ngũgũteithia, na niĩ tiwe ngũteithia, nĩ kanitha wa Ngai ngũteithia, tiwe ngũteithia, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ngũgĩterithia, tondũ ndigwĩtĩkĩra wone thĩna. Tondũ nĩ mamenyaga mũndũ innocent. Kĩmaka ngĩrigwo mũthigari ũyũ ti gwĩtua aretua, akĩnjĩra niĩ ndĩ mũhonoku na nĩtakũsaidia. Anjĩrire pastor nĩ ngũgũteithia, na tiwe ngũteithia, nĩ kanitha wa Ngai ngũteithia na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Na nĩma nĩ arutire wĩra wake ũrĩa wagĩrĩire, na kũrĩa kwabangĩtwo gĩconoko, na kũrĩa Saitani abangĩte tũthahe na kĩgongona kĩa Ngai gĩthahe, Ngai akĩgirĩrĩria. Ũguo Ngai nĩ agiragĩrĩria, Ngai nĩ agiragĩrĩria. No rĩu thĩna nĩ ruo rũrĩa bamĩrĩ ĩyo yagereire thĩinĩ waruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona ũtarumanĩte, ona ũtarĩtie ũru, ona ũkĩenda andũ aya moherwo, igũrũ rĩkarakara, rĩkarekereria marakara, rĩkĩrũĩrĩra ũthingu warĩo. Mwathani arogocwo. Na ona ũmũthĩ ndeciria ũhoro wa mũthigari ũcio, nĩ ndigagwo Ngai amũhũthĩrire atĩa.
na ndamwethire nĩ agire nginya contact ciake nĩ ndateire nĩ ciorire. Mwathani arogocwo. Mũtikanoige gũtirĩ thigari njega, mũtikanoige thirikari ti njega. Nĩ njega, ĩna andũ ega, andũ ehokeku, andũ mararuta wĩra wega mũthenya na ũtukũ. No mbeũ ĩmwe tu nĩwe thũkagia, o ta ũrĩa na ithuĩ atungatĩri tũhũragwo, na nĩ ũmwe tu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo Ngai witũ anageria marĩtwa maitũ magĩe gĩko, na anageria anatũrũĩrĩra maũndũ marĩa me magigi mage gũka matũ-inĩ maitũ, tondũ rĩu Ngai nĩ mũrakaru na nĩ egũtũrekereria moko-inĩ ma Kalidei. Ngai atũiguĩrĩre tha na atũgitĩre, Ngai atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ ngagũikĩria maũndũ moru me magigi, ndũme ũthahe na ũkũragĩrwo maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkarigwo wathaha nĩkĩ? Ngai tũiguĩrĩre tha tũtikae gũthaha. Mwathani arogocwo. Tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte nĩ egũthahia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngagũikĩria maũndũ moru me magigi, ndũme ũthahe na ũkũragĩrwo maitho. Kamũrĩri ka mũgwanja koiga atĩrĩrĩ, na nĩ gũgakinya atĩ andũ othe arĩa magakuona nĩ kũũra magakũũrĩra, na moige atĩrĩ, kaĩ Nineve nĩ ikiru ihooru. Na ũgakĩrĩrĩra ningĩ kũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nako. Ngũcarĩria andũ a kũhonokia Nineve mekumako. Haha niho Jona onekanĩire. Bwana asifiwe sana. We niwe ũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ wataũkwo, na nĩwe Ngai aracaria nĩgetha ũgirie itũũra rĩrĩ maithori, nĩgetha ũkirie tũnua tũtũ. Maithori maya maraitĩka itũũra rĩrĩ, we nĩwe ũkũmakiria. Andũ aya mararĩra, andũ aya mena ruo, nĩwe ũthurĩtwo na nĩ niĩ thurĩtwo na ngamũrwo. Ngirie maithori manyu na inyuĩ mũgirie maithori makwa. Tũgirie maithori ma thĩ ĩno. Nineve nĩ yerekerwo. Mwathani arogocwo. Nineve nĩ yorotwo na nĩ yagwetwo rĩngĩ. Ta thikĩrĩria ũigue. Ningĩ nĩ gũgakinya atĩ andũ othe arĩa magakuona nĩ kũũra magakũũrĩra. Andũ nĩ gũkweherera magakweherera nĩ tondũ ndũrĩ na riri wa Ngai na ndũrĩ na ũhotani wa Ngai. Na moige atĩrĩ, kaĩ Nineve nĩ ikiru ihooru. Mwathani arogocwo. Kaĩ Nineve nĩ ikiru ihooru. Bwana asifiwe. No ũgakĩrĩrĩra, no ũkũrĩrĩra Nineve, no ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ, no ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa, no ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩa mwĩrĩ ũyũ waku. Ngai agakĩũria atĩrĩrĩ, nĩgetha ũigue harĩa ũraingĩrĩra ũhoro-inĩ wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya na kwĩhotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ningĩ ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nakũ. Ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nakũ. Mekuma nakũ? Bwana asifiwe sana. Mekuma nakũ andũ aya? Rekei moime kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Rekei tuonekane. Bwana asifiwe sana. Ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nakũ. Ningĩ ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nakũ. Mekuma nakũ? Ngai, reke moime kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
nimeguthie gukiria matura maya, nimeguthie kuhoreria matura maya, nimeguthie kuhera mawihia na mawaganu ma matura maya, tondu ni ututhambitie no gatutheria, na ni uguturekera na ni uturekeire mawihia na mawaganu maitu. We ni ukuonekana guthie kuhoreria Nineve, ni ukuonekana guthie gukiria itura riri, ni ukuonekana guthie kwira andu aya Ngai merire na moimbure mawihia na mawaganu mao ni tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie. Ni uguthie kugutukira itura riri, ni ugwitikira gutuika Jona wa muthenya wa umuthi, na ti Jona uria utumagwo akamba kugerera rungu rwa iria kiunguyu-ini, ti Jona uria utumaga bakamba kungathia tondu ihinda hatire ria kungathia. Mwathani arogocwo, time gutire ari na reithe witu. Ni waigua mugambo ukerifa no gokira ni nie nguthie, ni nguthie Nineve, ni nguthie matura mothe ngiaragia uhoro wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ni ngumagara, ni nguthie kwaria mugambo wa Ngai, ni nguthie kwaria kiugo kia Ngai, ni nguthie kwariria thuria ya Nineve, ni nguthie kwariria thuria ya matura maria mandigicĩirie, ndimeremerire uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie, ndimeremerire hinya wa Ngai witu rorete kuonekana, nigetha matikae kuguurio nguo, nigetha matikae gwikwo thoni, nigetha matikae kwanikwo moko-ini ma Kalidei, matikae kung'auranio. Ni ukuonekana, ni Ngai uroria. Bwana asifiwe sana. Ni nguricariria ahorerania ningi nguricariria ahorerania akurikiria maithori naku, nguricariria ahorerania akurikiria maithori naku ni kiugo kiritu. We ni ukuonekana, ni ukurugama ithenya-ini, ni ugutuika mutiririri bururi na kiugo kia Ngai, ni ugutuika mutiririri bururi na kumomorera andu aya magongona mohoi wa mihianano, ni ugutuika mutiririri wa thuri aya na atumia aya na anake na iritu na ciana nyinyi. Andu aya ohetwo ni Ngai ni megugwathikira, ni meguguthikiriria uria ukumera, ni mekuigua mugambo uyu, maheo kirira ni mekuheka, matarwo ni megutarika, kana mekuga ni marahatiririo, kana mekuga ni marahinyiririo. Uguo niguo kirindi gitarie. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu aroturirikana, na Ngai witikire gutucaria nigetha tumagare tuthie tugakirie itura riri maithori. Athuri aya ni maririte miaka miingi, atumia aya ni maririte miaka miingi, ni matura mario twihokeire guthie kumakiria, ni matura mario twihokeire guthie gukiria atumia aya mena miaka miingi, mena miaka 40 na 70, no maturite na maithori, magirie maithori. Mwathani ni unjihokeire kugiria andu aya maithori, ni unjihokeire kurutira andu aya magongona maria mamagiriire. Ngai kungikinyanira ni weri hotithia. Mwathani arogocwo, tondu Ngai ni gucaria aracaria, ati ningi nguricariria ahorerania akurikiria maithori naku, nguricariria ku woi na rikorwo Ngai witu no uke gucaria kigongona-ini gia Theophilus unyone, na rikorwo no nyonekane ugiuka gucaria ri aya kumagaria ngumo yaku ri aya guthie gukiria matura maya, na rikorwo Mwathani wa thura, na rikorwo Mwathani wa nyamura, uthure ni nguthie Nineve na kuria kuritu, ni nguthie kuria gutumana. We ni ukuonekana muno na moro wa ithe witu, ni ukuonekana urataukwo ni kiugo kia Ngai atia. Ndukareke Saitani aingirie matuhuhu thiini waku, ndukareke Saitani aiye kiugo kiria gi thiini wa Roho Mutheru thiini waku. Ndukareke Saitani atume warie matuhuhu. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ arotuhotanĩra. Ngai akĩra Musa ũkĩra ngũtũme. Ũkĩra ngũtũme. Nĩgetha ũthiĩ ũgatũme ciana ciakwa ciume Misiri ũkombo-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũthiĩ ũgatũme ciana ciakwa ciume Misiri ũkombo-inĩ. Nĩ ũkuonekana ũthiĩ ũtũmwo ũgirie andũ aya maithori, tondũ maithori nĩ maingĩ marĩa mararĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ niĩ nĩ nguonekana, ndigũkugĩra haku. Woka gũcaria rĩ, Ngai na wakinya Theophilus, wona gwĩ kwagĩrĩru rĩ, niĩ no nyende ũndũme. No ndĩrirĩrie mũno ũngĩhe ũtungata waku. No ndĩrirĩrie mũno ũngĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. No ngene Mwathani. Na angĩkorwo nĩ kũũrio ũrorio kũrĩcarĩria kũrĩ, nĩ ngũnyitĩte ũgeni kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na angĩkorwo nĩ gũcaria ũracaria, mũgambo waku ũtũkinyĩrĩre na ũnginyĩrĩre, nĩgetha ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra thĩ ĩno yothe. Ti bũrũri wa Kenya, thĩ yothe yaku Mwathani. Ũgĩcaria, Ngai no nyende kuonekanĩrwo nĩwe, na no nyende kuonwo nĩwe. Mwathani arogocwo. Kaĩ Nineve nĩ ikiru ihoru-ĩ. Nũ ũgakĩrĩrĩra, nũ ũkũrĩrĩra Nineve? Nĩ Ngai ũroria. Nũ ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩa Nineve? Nĩ wĩharĩirie ũrĩrĩre itũũra rĩrĩ rĩa Nineve? Nĩ wĩharĩirie ũrĩrĩre itũũra rĩu mũciaranĩirwo narĩo? Ũrĩrĩre itũũra rĩu rĩ rĩaku, your neighbor. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ningĩ ngũrĩcarĩria ahorerania akũrĩkiria maithori nakũ? Ngai. Nĩ ũgũcera mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani? Ũngĩcera mũciĩ wakwa rĩ, nĩ nguonekana. Ngai nĩ ũkũnjĩhokera. Gũthiĩ gũkiria itũũra rĩrĩ rĩa maithori, nĩ ũkũhe wĩra ũyũ Ngai? Ingĩtĩkĩrĩka nĩwe rĩ, ũhe, nĩ ngũruta. Ndũma nĩ ngũthiĩ. Thuura nĩ ngũthurĩka. Nyamũra nĩ ngwamũrĩka moko-inĩ maku. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩa ma, na ũndigithũkanie na thũ cia ũhoro wa ma, nĩgetha thiĩ matũũra marĩa magĩrĩire marĩa ũgũtũmana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana, anga we nĩwe mwega gũkĩra no Amoni, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gatagatĩ-inĩ ka njũĩ, o rĩu rĩarigicĩirio nĩ maaĩ na ndwere ciothe. Ningĩ rĩkairigĩrwo nĩ rũũĩ rwa Nili, naruo rũthingo rwarĩo rũgatuĩka nĩ maaĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Anga we Nineve nĩwe mwega gũkĩra itũũra rĩa no Amoni? Mwathani arogocwo. Niĩ ti niĩ mwega gũkĩra anabii arĩa marĩ mbere. Niĩ ti niĩ mwega gũkĩra andũ aya Mwathani. Ti niĩ mwega gũkĩra andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Itũũra rĩrĩ tirĩo rĩega, tondũ itũũra rĩrĩ rĩa no Amoni rĩirigĩirwo nĩ tũrũĩ, nĩ kũndũ gũthaka, na rĩkairigĩrwo nĩ tũrũĩ tũtũ twĩtagwo tũrũĩ twa Nili. Bwana asifiwe sana. Na rũthingo rũgatuĩka nĩ maaĩ maingĩ, nĩ itũũra ithaka. Nineve ũretĩĩa nĩkĩ? Akĩrĩ we mwega gũkĩra itũũra rĩrĩ rĩa no Amoni?
uregutha githuri ni kininebe. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Jehova arori itura riri. Ngai arotuteithia, Ngai arotuhotanira. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga kenda. Tathikiriria, Kushi na Misiri ri nimo mari hinya wario uria utahwererekagĩra. Ningĩ Putu na Lubimu nimo mariteithagia. Tareke tuingire kamuraini ga 10. Ĩndĩ ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, nĩ rĩarindũranirio nao andũ arĩo magĩtahwo, ona tuo twana twarĩo tũrĩa tũnini tũkĩbacanĩrio na thĩ magomano-inĩ mothe ma njĩra-inĩ iria njariĩ. Nao andũ arĩo arĩa atĩĩku magĩcukĩrwo mĩtĩ, nao arĩa anene makĩohwo na mĩnyororo. Bwana asifiwe sana. No igwe itũra rĩrĩ rĩihũrĩtie maũndũ. Twathoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, twathoma Kushi na Misiri rĩ nimo marĩ hinya wario ũrĩa ũtahwererekagĩra. Hinya ũrĩa ũtahwererekagĩra. Ningĩ Putu na Lubimu nimo marĩteithagia. Tathikĩrĩria igwe kamũra-inĩ ga 10. Ĩndĩ ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, nĩ rĩarindũranirio nao andũ arĩo magĩtahwo, ona tuo twana twarĩo tũrĩa tũnini tũkĩbacanĩrio na thĩ magomano-inĩ mothe ma njĩra iria njariĩ. Nao andũ arĩo arĩa atĩĩku magĩcukĩrwo mĩtĩ, nao arĩa anene makĩohwo na mĩnyororo. Arĩa anene makĩohwo na mĩnyororo, ciana ciao ikĩbacanĩrio na thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrona ciana cia matũũra maitũ ũrĩa ibacanĩtio. Nĩ ũrona ciana cia itũũra rĩaku ũrĩa ibacanĩtio. Mathiũrũrũkaga ũguo makĩhoyaga thumuni. He 10. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Voi, Mwathani ndũgatũbacanĩrie ciana citũ. Ciana ici ikũbacanio nĩkĩ? Tondũ itũũra rĩrĩ nĩ itũũra rĩitithĩtie thakame, nĩ itũũra rĩũraganĩte. Rũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana ciaku itikae kũbacanio. Rũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana ciaku. Thikũ ici ikiuga ithire thikũ 21, rũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana ciaku. Cihoere. Cihothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Citikae kũbacanĩrio na thĩ na kũu. Ibacanĩtio nĩ njohi, ikabacanio nĩ ũici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ciana citũ nĩ ibacanĩtio. Tiga kũreka rũciaro rwaku rũbacanio. Tiga kũreka mwana waku abacanio. Rũgama mwanya-inĩ no mũhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ciana ciaku nĩ ibacanĩtio, ciumĩrĩire moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Ciumagĩrĩra moko-inĩ ma malecturer, makĩrwo matingĩhĩtũkithio kĩgerio, angĩ matakometwo nao na angĩ matakomete nao. Matingĩhĩtũkĩrio project, mataganĩtwo nao. Makoimĩrĩra moko-inĩ ma pastor mĩkora. Magathiĩ makarĩpwo na magakira. Mwathani arogocwo. Ciana citũ nĩ ibacanĩtio. Wĩ mũciari rũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana ciaku, tondũ nĩ ibacanĩtio. Na Saitani nĩ eharĩirie gũthiĩ na mbere na gũcibacania.
na nĩ twarega ciana citũ kũbacanio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai. Kĩu nĩ kiugo kĩritũ na nĩ kiugo kĩega, to nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũtwaranĩte hamwe githĩ ndũrakorwo taũkĩtwo nĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ tũkĩbacanĩria atĩ ona tuo twana twarĩo tũrĩa tũnini tũkĩbacanĩrio na thĩ magomano-inĩ mothe ma njĩra iria njariĩ. Nĩkuo tũratũngana na mwanake mũrĩu, mũirĩtu mũrĩu. Ndumĩrĩ ũmũthĩ Friday, mathaa-inĩ ma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ wĩrorere, tiga tũkoragwo kĩgongona-inĩ rĩ, no ngũhe rũtha ũthiĩ wĩrorere rũthĩrĩrie. Wone ũrĩa ciana citũ ibacanĩtio nĩ ũrĩu. Wone ũrĩa ciana citũ ibacanĩtio nĩ ikeno. Ndũcithare ũcirute ũgwati-inĩ ũyũ. Ũkĩrĩ na hinya ta mũciari, Mwathani arogocwo. Na nĩ waigua ũrĩa maandĩko maroiga atĩ mabacanĩirio na thĩ magomano-inĩ mothe ma njĩra iria njariĩ. Njĩra iria njariĩ rĩ, akĩrĩ kũrĩa maikaraga marũgamĩte ũguo, angĩ metereirie arũme na angĩ metereirie atumia. Ũrĩwi-inĩ, irabu-inĩ cia njohi, macio akĩrĩ mo magomano. Ngai witũ arotũteithia mũno. Cirute kuo tondũ wĩna hinya. Nĩ ũhetwo thikũ 21 cia gũthaithanĩra ciana ciaku, cia gwĩthaithanĩrĩra, cia gwĩtigithũkania na matũũra maya maitithagia thakame. Thikũ 21 cia kũhoya Ngai. Na nĩwe ũkwĩbangĩra ũrĩa ũkũhoya. Mwathani arogocwo, gũtirĩ mũndũ ũgũkũbuata. Bata nĩ ũtare thikũ 21 ikinye. Nĩwe ũkũmenya rĩrĩa ũkũrĩa na rĩrĩa ũkũnyua. Nĩwe ũkũmenya rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhoya. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũkũrwo hamwe na ciana citũ, na gũkũ tũbacanĩirio, ciana citũ ibacanĩirio magomano-inĩ ma njĩra iria njariĩ. Ngai acirute kuo. Mwathani arogocwo. No cinene moko-inĩ ma Ngai, no cihandĩre kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Marigithathi maitũ matiĩkua. Ciana cia ciana citũ itiĩkua. Na kũu ibacanĩirio nĩ twaciruta kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Twaciruta kuo biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Ariũ na ithe witũ, ta kũrũrĩra hau. Na warĩkia ũnjĩre amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na mũigano nĩ wega no tugi wa Ngai. Rũciũ nĩ Saturday, tũgatinda kũrĩa itũũra rĩa Njatha-inĩ tũgĩitĩrĩria Pastor Lucy Njoki wa Mwaũra maguta. Nĩ pastor ũmwe wa arĩa Ngai ehokeire wĩra thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware. Ũguo tũgatinda Njatha-inĩ. Ngai amũrathime. Nũ ũngĩhota gũka ndũgĩũke tũkĩnyitanĩre. Na nagithĩ to ũrona mahoya nĩ mambĩrĩria gũtangathwo nĩ secretary witũ. Nĩ ma mweri 3 mweri wa 9. Ndũgĩthagathage ũke hamwe na ciana ciaku. Ndũgĩthagathage ũke hamwe na andũ anyu. Ndũgĩthagathage Ngai akũhũthĩre nigetha tũtigithũkanie na matũũra maya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Mwathani arogocwo mũno. Wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ũtorania wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ngai ũngitĩre, ũndũĩrĩre na ũhotanĩre, na ũhotithie kũruta wĩra ũyũ na thayũ na gĩkeno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndĩ moko-inĩ maku. Andũ aya me moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ
iroikara na ithuĩ na iroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane hwainĩ kuma thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa 4 mahoya-inĩ ma hwainĩ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ Reverend Rachel Wangari wa Kuria wa Gĩthirĩ, mami wa Wairimu, mami wa Beni. God bless you. Ngai amũrathime.
rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Gĩthaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakarehe gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Theophilus TV.